Smart Towns ni mũbango ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ĩno ya Laikipia itemi-inĩ rĩa kwambatĩria ikĩro cia taũni ici, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkania na njĩra ya ũthondeki wa mabarabara, mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, kũgathĩkwo kwa matawa ma barabara na gũthondeka njĩra cia kũgerwo nĩ athii a magũrũ. Kũringana na mũnini wa gavana John Mwaniki, mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke ya wĩigithia, ũndũ ũrĩa ũgũteithia ũthondeki-inĩ wa mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ, na ũguo gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ, thirikari ĩno ya Laikipia ĩretha kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1. Na nĩkĩo ũronire mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ kũria rũtha kuma kũrĩ treasury twĩtĩkĩrio kũruta bondi ĩtagwo infrastructure board ya 1 billion nĩgetha taũni ici ihote gũthondekwo. No nyende tũnyite atĩrĩrĩ, gũthondeka taũni gũikĩtigwo mũico wa maendeleo maya. Ĩno nĩ gũteithia we ũrĩ ta mũikari wa Njethi, mũhũri wa biacara, ũrĩ na buroti yake, rĩu ũhote gũthondeka nduka yaku, mawabici mangĩ mathondekwo, nake mũndũ ũrenda kũiga wĩra rĩ oke gũkũ tondũ nginya rĩera nĩ rĩega. Na infrastructure board ũngĩtarĩrio wega, kaunti nĩ thutha wa kũaccesswo mĩaka 3 ĩkonekana atĩ mbeca iria mangĩkomberwo nĩ mekũhota kũrĩha na kiwango kĩa revenue ĩrĩa marogotaga. Ti atĩ nĩ ũndũ ithuĩ as assembly tũkũhĩtũkia atĩ mbeca irutwo ũthiaga na rĩu no ũrathiĩ nginya national assembly tondũ nĩ thirikari nene neanaga mbeca icio. Na rĩu ũrona taũni ĩno ĩgĩkwo, ĩno ndĩrahũthĩra infrastructure board, no taũni ingĩ nĩ ikũhũthĩra infrastructure board. Nĩkĩo thirikari yaugaga to Njebi gũteithĩka, ithuĩ twahũthĩra mbeca cia devolution support program rĩ, nacio cingĩteithio nĩ infrastructure board, na ndingĩthũra ona acio angĩ mone wega ta ũrĩa gũkorwo marumanĩte. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao rĩa gũthũrima ũrĩa wĩra ũyũ ũratwarithio na mbere taũni-inĩ ya Orojabet thĩinĩ wa wodi ya Marumanet, atongoria aya no maugĩte kũrĩ na moritũ macemanĩtie namo, to hahami wa ndere cia barabara na nyũmba imwe gwakwo itarĩ na ũbacĩrĩri mwega, na ũguo kũhinyĩrĩria aikari kũrũnga mĩhaka yao nĩguo kũhũthia wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ahũri a biacara gũkũ rĩ makuona biacara ikĩrũ ikiuma na igũrũ, hamini igĩtuthũka, nyamũ ciĩtagwo akorwo nĩ ta manufacturing, akorwo nĩ maũndũ ma ICT tondũ kwĩna nginya fiber cable, na hau nĩho rĩu biacara igũkorwo ikĩgacĩra ikahota gũteithia kwandĩka andũ aitũ. Oho no mahinyĩrĩirie ene nyũmba kwambatĩria gĩkĩro kĩa nyũmba ciao nĩguo itwarane na ũgacĩru ũrĩa ũrakinyanĩrio. Drainage ĩrĩa ĩthondeketwo, ũngĩrora rĩu ndagĩka ĩno tũraria haha, mũtaro wĩ haha ũrutĩte maĩ maratũrĩte magerete taũni na mbere, ũkaingĩria maĩ haha magatwarĩrwo mũtaro thĩinĩ nginya rũĩ. Tene rĩu ona ndagĩka ĩno twĩ haha tũngĩrona maĩ magĩtherera, ndagĩka ĩno na ũngĩũka na silipa Njebi nĩ ũkũgera, na ndĩrĩ yarĩka rĩ gũkũ hatarĩ gũkorwo kũhana Jerusalem. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũgathĩrĩirie tabarĩra ici makiuga maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia na kũgacĩra, ũndũ ũrĩa ũgũtũma onao mahote gũtwarithia biacara ciao na mbere matarĩ na wagagu. Nduka citũ nĩ igũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ nĩ makũpanuka, nĩ twagĩa na ũtheru wa maĩ, rĩu gũtirĩ maĩ marĩũkaga makaingĩra nduka citũ tondũ haha ndũgamĩte ũyũ nĩ mũtaro ũrĩa wenjetwo mũnene mũno ũrate maĩ marĩa mothe maraingĩra Njebi ĩno na magate na gũkũ kĩanda. Maĩ maya marokaga kuma na gũkũ mwena wa rũgongo magoka makaingĩra taũni itũ, nduka ciothe cikaihũra maĩ na mũndũ angĩhota gũthiĩ na wĩra na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Orojabet kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.